Kĩama gĩa kũramata nyĩmbo na thenema bũrũri-inĩ nĩ gĩkomithitie mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ĩrĩa erĩga kũria mũingĩ na macambĩki ma aini a rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ arĩa merĩga gũcera mũciĩ kwa mũnini wa President Kithure Kindiki matigathiĩ ndaci kana gũthikĩrĩria nyĩmbo ciao o nginyagia mahoe mũhera. Wasanii wetu na waimbaji tumehuzunishwa sana ya kwamba wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi. Ati watuambie barabara zinajengwa. Atuambie masomo naenda mzuri. Unaona watu wengi nimewaonya wawache madharau ndogo ndogo. Nimeona watu wengine wamejaa na kiburi. Wanaenda kutuongelesha hapa kama na kutulecture. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu. Una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie nditimũrano hiũ ya mĩario gatagatĩ ka Kindiki na Gachagua. Kindiki akiuga ona ndetanĩte nĩ egwĩtana. Na wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen. Tujua utafanya nini? Ati unasema umeamrisha wananchi wasisikize nyimbo. Unaamrisha kama nani? Unaamrisha kama nani? Tuheshimiane wahame waende pale ingine. Tena ile mtandao you unfollow them. Si ndio? You unfollow them. Because wameenda kuchukua shilingi 50,000. Na pahali wanaenda entertainment, wale watu wameenda pale kwa sababu akili imechemuka kwa sababu ile Kasongo ametusumbua. Enda ukapeane lecture huko kwako. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo maneno? No mwena-inĩ ũyũ ũngĩ kwĩna aini mambĩtie kũigua ũrugarĩ wa matua mao. Wa ica ikuhĩ arĩ Samido mwena wa Thĩka ũrĩa ũrainaga naguo mũingĩ ũkamwĩra ũrĩa kũina. Na thutha wa kuona matiratigithĩria narari na wiki otiga kumathikĩrĩria na mwazo akamwajira njuge nyamũ nĩ ĩmwe na nĩngĩ mwajira mũga mũrera ta mũthigana ũguo nĩ one time rĩu niĩ ngĩreganĩkia andũ aitũ no to Samido tu aini matiganĩte nĩ matarĩirie mĩrũgamo yao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, amwe makiuga gũtirĩ mũhera marahoya kumana na mĩrũgamo yao, na angĩ makĩũria mũingĩ ũmarekere. Nĩ ndĩmũhĩtĩirie na ndona mũndũ wĩna ũgima ũndũ ũrĩa mwega agĩrĩire gwĩka nĩ gwĩtĩkĩra mahĩtia make na kuga nĩ sorry na hihi ũkaga kũmacokera. Gachagua aroneka kwĩrĩanĩria na mĩario yake amu nĩerĩga kũũria mũingĩ wa kĩrĩma wamũkĩra ciĩranĩro mbeca kana kĩrĩa gĩothe mekũheo ĩta njĩra ya kũmauha, ĩndĩ itua rĩa mũthia marĩige ngoro na makarĩruta ndebe-inĩ mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui.